Maheaga sana sana ikundi cia atumia na yuthi, na yuthi mbeũ njĩthĩ mũno mũno. Rĩu rĩ, kũrĩa matũra-inĩ rĩ, kwĩna kambuni ya kwĩna group ya kĩkundi kĩa NGO kĩreyumĩririe na kĩraiga nĩ kĩrabatara o mũciĩ wĩna mũgũnda mwathani wa ĩka ĩmwe na gũthiĩ na kũna igũrũ. Gũkorwo na mũgũnda ĩka ĩmwe kwambata, kwambata, tondũ nĩ marenda kũrehe gũthomithia andũ acio ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ngirigaca kana maũndũ megiĩ horticulture. Nĩ ya kũria indo cia greens ũguo, rĩngĩ mahũa, tũindo here and there, rĩngĩ no mũkĩhande nginya biriganya, mĩciri, mĩciri. Na list nĩ ĩrakiumire na yaima rĩ, ũhoro ũcio ndũnakenia wa Ngoiri, tondũ andũ acio rĩ maraigĩte kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũciĩ mũkorwo mwĩna mũgũnda wa ĩka ĩmwe kwambata na igũrũ. Aya, kwanyu no mũkorwo no nginya mũciĩ nyũmba ĩrĩa mwakĩte rĩ ĩna ngata cia kũhota kwĩka atĩa, kũ harvest maĩ. O ici cia gũtega maĩ. Na oho nĩ maraheanaga matangi, itangi rĩa kuma rita 10,000 na kwambata na igũrũ nĩ ũndũ wa mũharvestere kĩ wa maĩ, wa maĩ. Rĩu wa Ngoiri ti mũkenu. Nĩkĩ ningĩ? Thutha wa list ĩrĩa ĩraimire rĩ, araiguire nĩ mũkonye. Nĩ arakonyirwo list. Ararĩ mwandĩke wa amwe rĩrĩ a mĩciĩ ĩrĩa ĩraheagwo matangi, ararĩ wa gũthecwo itangi. Ararĩ athecwo itangi, rĩtwa rĩreherio, rĩtwa rĩreherio. O itiraheanwo nĩ Gĩkonyo Foundation. Aca ti Gĩkonyo ũraheana. Rĩu na gũthũkia mũno ũrĩa mũkonyire rĩtwa rĩ, nĩ mũtumia ũrĩa wĩrĩgĩte kũmũhanda kanitha. Aokĩra akora list yare na ũndũ ũcio ũramũtura mũno na arakirwo nginya nĩ ekũhũrĩra Gĩkonyo. Sa niĩ ndikwenda ngeithi ciaku ikara nacio kana ũtware kameme-inĩ. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ngũtũra nyarirĩkĩte nginya rĩ nĩ ũndũ waku we. Nĩ ndĩrakũria tiga ũguo ũrekirithia hau. Aroria karĩ kĩ gwathiĩ na mbere. We ndũkende kũmenya. No ndigũtũra nyarirĩkĩte nĩ ũndũ waku we mheshimiwa. Ndiĩ ngwĩtaga mheshimiwa wa thaa cigana, wĩ Gĩkonyo. We nĩ Gĩkonyo rĩu. Kagũkĩarĩria mũnene wake ũru. Nĩ ararakarĩte. We wĩ Gĩkonyo tondũ wa rĩrĩ sa. Ta imagine niĩ ndokĩra kĩroko. Niĩ njetereire ndeherwo itangi. Ndakora list-inĩ yakwa harĩa ndĩrandĩkĩtwo, na niĩ ndĩrandĩkĩte na capital letter Madam Wangoi. Haku ona gũthũkia mũno ndakurĩte raini igĩrĩ. Nĩ mũ na handũ ona agetharia na namba iro ya rendire. No imagine ngĩkurwo namba iro njirũ. Aroria atĩrĩrĩ, niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere ta njĩra. Nĩ gwetuo wetuo ndĩramenya i. Kĩreke ngũtarĩrie. No ririkana andũ arĩa mendaga kũngũra. Arerwo ĩĩ ndĩramaririkana. Ndarega mbia ciao rĩ, maranengerire mũnyanyi ũrĩa ũrutanagia kĩng'ang'a-inĩ, ũrĩa ũnjambagia akaiga nĩwe ũndũirie. No ũrarĩ na list ĩyo. Ta imagine sa andũ acio maraiga marenda mũgũnda ĩka ĩmwe. Niĩ ndĩna mũgũnda ĩka ĩmwe na nuthu. Ona amwe arĩa me list-inĩ ĩyo sa rĩ, makĩrĩ na nuthu ĩka na mĩgũnda yao ĩkoragwo na ria na mĩcong'e ĩihũrĩte tu thangari kũu kwao na makandĩkwo list-inĩ. Niĩ ndĩrakurirwo na mbairũ njirũ ũguo. Ndĩreherio. Ndĩreherio list-inĩ. Nderwo nĩ ũkũngũra itangi rĩa rita 10,000. We nĩ ũkũ afford. Wangoiri itangi ũrabatara rĩake. We tiga ũguo ũratinda ũkiuga nĩ tũrarĩma maĩ, tũrenda kũgetha maĩ. Koguo rĩu cani ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ũmenye ũrĩa ngwĩka tondũ list ĩyo no nginya ngorwo ho. Na niĩ nĩwamenya nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ũĩkaine mũno itũũra rĩrĩ. Gũtingĩtuĩka Model farmer. Model farmer wa Ngoiri ũrĩmaga kila kĩndũ nginya mbiriganya. Areherio list nĩ gũgekĩrwo list ya andũ mena tũmĩgũnda, mĩgũnda ĩihũrĩte mĩrũnga anake. Na maheo matangi. Na maheo matangi. Na niĩ gwakwa nĩ gatangi gakwa nĩ ka rita 3. Acio mararingwo kĩa mũndũ 10,000. Nĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka we. Ĩtũgũkĩ organize ũhoro ũcio. Ti ũhoro wa kũ organize. Mwĩna ũ? Foundation nĩ kũrora kana no. Foundation yaku aca rĩu thaa ici thatirĩ foundation ya twĩna NGO. Nĩ foundation tũkũrĩa kana tũikie ikũmbĩ. Ĩ tiga kũrakara. Sa reke ngwĩre, sorry ti sa. Gĩkonyo reke ngwĩre. Gĩkonyo reke ngwĩre. Niĩ ma gũtingĩtuĩka ndĩteceka nĩ ũndũ waku. Na ndĩrakwĩrire campaign nĩ ciambĩtie ũragwĩtĩkia. Andũ nĩ meyarĩire ground. Siasa nĩ yambia kwao. Ĩĩ. We no Nairobi ũrĩ we ndũmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere no gathimũ Wangoiri gũthũka andũ ana. Ĩ o ng'ombe yanirie Wangoiri. Aheo njaũ. Yaheo njaũ Wangoiri. Ngui ene ĩgũthirwo nĩ ngari Wangoiri. We ndũkaga ground. Wangoiri gũtakĩrĩ hĩndĩ ya siasa ti. We sa ngũrie atĩrĩrĩ, sorry Gĩkonyo, ngũrie sa ngũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo siasa ti ambĩtie rĩ, mũhiki ũcio aranetwo list yake. Angĩkorwo nĩ NGO rĩu no nginya magĩethe andũ arĩa magũteithania. Njũria ka NGO maramenyire ũcio marega kũmenya nĩkĩ? Matiragĩũkĩte na wabici ya ũrĩa ũrathana. Angĩkorwo maragerire ĩyo rĩ, nĩ ndĩtĩkio ndĩrakwĩra nĩkĩ marokire through gĩtĩ-inĩ. Nĩ siasa iria yarĩrwo wetinda ũguo ũcũngĩte. Niĩ ndamaka ndũkũhaka macũrũ rĩngĩ. Wangoiria kũndi kampu. Ĩ nĩ ararehete thĩna mũno. Nĩ mũrakaru nĩ kwagararwo nĩ itangi. Sa ngũrie atĩrĩrĩ, ndĩraga itangi nĩ ũndũ wake na niĩ ndĩ mũrĩmi woma. Mũrĩmi ũrĩmaga akarĩma nginya tũnyuru. Angĩkorwo kambĩ ĩrĩa mang'ethanagĩra nĩyo ĩrakĩheana matangi kana ĩratongoria rĩ, nĩ magũgĩkonya ng'ethanĩri yao. Nĩ mekũhanyũra tondũ wa rĩrĩ, nĩ araiga atĩrĩrĩ. Sa gũtingĩtuĩka mũndũ wĩna kaguota ĩka. Mũndũ ũtaiga mũgũnda wake nĩ ũrĩona kĩ ũguo. Gwakwa ũiyũire thoni meroni. Rĩu ĩ, ta rĩu mũtumia ũcio ũrandutire list-inĩ rĩ, gwake tiga ũmĩng'ei ĩ. Na cong'e ĩ. No ngĩmuona arũgamĩtie ndambe au. Na mĩkengeria. Na mĩkengeria. Atũire bara na siasa. Atũrĩte bara na siasa. Niĩ sa ndũrĩte ngũrũgamĩte nawe rĩu. Na rĩu nĩwona rĩu, niĩ reke ngwĩre sa, nĩ ngwĩciria otherwise. Tondũ matangi, reke ngwĩre, ũkũria wa matũra ndũrĩthiaga na mbere. Ngaga gũkorwo list-inĩ nĩ ũndũ waku. Ngagararwo. Ngagararwo. Kũrũgwo ũguo ta ngerwa. Wangoiri nĩ mũthiĩke mwaki. Ĩ sa, mwaki ndũrĩrũgagwo ndĩ gũkũ rĩu. Ũreke ngarũgage mwaki ona niĩ ta atumia arĩa angĩ. Na kũringana na ũguo ndĩrona, nĩndĩrona to kũnjohora ona Nĩ athirite nĩ kũndi kamp. Ndĩrona to kũnjohora na ihenya ĩ. Na kũngĩrema ũguo rĩ, we nĩ ngwĩtunya itu. Gĩkonyo nĩ akĩbange chief campaigner wake atanakũra. Nĩ arĩbangake tondũ rĩu ũhoro ũcio wa gũkuruo na mbairũ ya black ndũnamũkenia. Ndũna. Na imagine sa kwagĩrwo gĩtĩo. So na angĩkorwo nĩ gũbutwo mũndũ abutagwo na karamu kaiyũ. Ona ti kaba angĩrakĩrire mbairũ ya rendi akurue nayo ũguo nyonage nĩma nĩ mũndũ ũreciria. Ũrekona nginya ekuga magũkurura nginya cũkũrũ ciake itikona ibandĩ. Sa harĩa twerekeire rĩu rĩ, ndona nginya ciana ciakwa, ciana cia ciana ciakwa itirehagwo ibandĩ gũkũ nĩ ũndũ waku. Mareragwo magĩre kũrĩ we. Thaa 10:50.